Wĩ mwega o harĩa hothe ũrĩ. Njĩtagwo SK NYUTHE na nĩ hĩndĩ twaima Aborota tuma kuoya video na twarĩkia kuoya video nĩ hĩndĩ tũrainũka. Ririkana gũ subscribe channel yakwa SK NYUTHE NIGUOKO. Ngai nĩ agũkũrathima akuonekanĩre na akwaramĩrie mĩhaka. Gũ subscribe ĩkoragwo ĩrĩ free. Ingĩkĩra video yakwa nĩ ũkuona hau na nĩ gũkorwo uhete support ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mũini wothe kana mũndũ wothe ũkoragwo kwa YouTube nĩendaga subscribers nĩguo ahote gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Thĩinĩ wa mũthenya ũmũthĩ nĩ Sunday, kiumia gĩa kerĩ 2023, na twĩna mũrata wakwa haha Ken nĩ agũkũhe channel yake nĩguo nake ũhote kũmũ-subscribera gwaku Ken. Twĩ gũkũ Aborota tuma gũshuti video na rĩu kahinda gaka nĩ twarĩkia, na rĩu no ngwĩhoe subscribe channel yakwa Ken Kimani NYUTHE, na wa subscribe wĩkĩre gakengere nĩgetha ndekĩra kĩrĩa ndekĩra hau nĩ ũgũkĩona hĩndĩ ĩrĩa ndekĩra. Na ena mahunjio, nĩ ũkuona mahunjio, nĩ ũkuona nyĩmbo, ena indo nyingĩ iria njĩkagĩra na mĩthako ya ngerekano, na Ngai nĩ agũkũrathima ona weka ũguo. Support na Ngai nĩ agũkũrathima.